Naikuru Robert Maina na ripoti yenu. Mbĩtĩka ici cianjĩrĩirie thaa 9 na ndagĩka 20 kĩharo-inĩ gĩa Kisurisuri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, kũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro marumirio na mbao 2-1 nĩ mbeũ njĩthĩ ya kĩrabu kĩa Naikuru ya irathĩro. Ndeto ĩrĩa athaki aya magathĩrĩirie mbĩtĩka ici. Hapa talent iko sana, lakini sasa tukinyamazia hivi most of the players wanapotelea na drugs. Ndio maana sasa Moses ameamua kuwavuta na hii tournament. Tournament inatusaidia kama youth kikampa moja, tuna avoid mambo mengi stuff kama drug abuse na kuconflict na wase. Nĩ mbĩtĩka iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere icigo-inĩ mbunge 66 cia gĩtaro kĩa Mount Kenya rungu rwa ũramati wa Minister Moses Kuria, ũndũ ũmwe na ũnyabara wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF. Mũikarĩri gĩtĩ wa FKF Naikuru ya irathĩro akiuga marĩ na mwĩhoko mũthia-inĩ wa mbĩtĩka ici kũrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa megũcagũrwo gũkinyũkithĩrio taranda ciao gũthiĩ na mbere. After this tournament kuna vijana 2-3 wenye tuko very sure kwamba watatoka hapa na wataenda kucheza hizo bigger teams. Nĩ mbĩtĩka iria igathĩrĩirio nĩ atongoria ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩ ikinya rĩacio rĩa gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũmakombora kuma kũrĩ wĩkinaĩ, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte ona nĩ ĩrarehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ ngũrani nĩ ũndũ wa thayũ. Ciana citwogo ni uhoro wa unyui wa njohi, ukorwo ina idleness ni uralinu ni mithako ino. Vijana wanatoka upande ya Njoro wanakuja wanapatana na vijana wa Nakuru, wanaingiana, wanajuana, na hiyo inaleta uhusiano mwema katika constituency zetu zote. Ikereka rĩrĩ rĩa ũmũthĩ rĩtirihirwo mbeũ njĩthĩ aya magĩtanywo kumagara nginyagia kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kinoru thĩinĩ wa kaunti ya Meru mweri ũkĩte, kũrĩa ũrugũria wa mbĩtĩka icio kahanĩka. Kĩoneki kĩnene kĩrĩa atĩ kũrĩ na kĩhĩri kĩa anake kuma gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mekũgĩa na mĩeke ya gũthakĩra irabu nene bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri mĩaka yũkĩte. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru.